Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini. Ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itura ria Njatha-ini Theophilus Church, igongona ria windows na widowers singles, na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo. Wimwitire ni ugoka na wendo, ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Ni ugoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe. We munyiti ogeni. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ikauga atiriri, gutire mundu uri ona Ngai, twatura twendaine. Ngai ni aturaga thiini witu, onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwitira igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa, neo single fathers, widows kana widowers, tariki 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025. Mwathani Jesu akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nitwamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers. Muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turunguitie ni tondu muthenya ucio ni arenda tukene, tuyonagira angi magikena, no ithue twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu. Ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro wego na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie, tutire twaheo ihwa, no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ tutue ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagia tugakorwo twina gikeno, tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai muno, ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao, ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa. Tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga, atumia acio makiheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene. Twina muthuri wa magegania, twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha atuhe ihwa ona ithuĩ tukene. Uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera, ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen.
Amaretwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe, abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno. Tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa, kwĩ andũ makuagwo we, mũtiũĩ. Ũgatwarwo guo ũgakenio. No rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene, nĩguo. Ithe tiguo, kaĩ kĩmũragĩkira. Ona mũtumia ũkorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga. From today. Tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru. No ũkuona wa gũgũke. Ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace Wambui. Nĩtũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ. Atumia ndigwa single mothers. Nĩtũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩtũnyararagwo, tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo, tũngĩrũgama na mũthuri wene, onagwo no kũmwenda ũramwenda. O Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ, Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githiri. Mwĩ karibu inyuothe, single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩatwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe ũbangaga. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra wĩ Ngai, njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya kana itagĩrĩire, njagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru kana itagĩrĩire, njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia kĩrĩndĩ kana itegũgĩkenia, nĩ njũĩ niĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia arĩa tũciaranĩirwo kana arĩa twĩtanĩtio, ona andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ngĩmakenia kana itekũmakenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia thĩ ĩno kana itekũmĩkenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũthererio ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa, thererio nĩwe. Tondũ korwo nĩ mũndũ ũrorio, ndangĩthambia there. No thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ, nĩ thambagia na ĩgatheria. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtigagia, ndĩrĩ kaũgũ kana kawonje kana gĩko ĩtigagia. Thakame yaku mũndũ angĩmĩhoka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Onao nĩ mamenyete wĩ Ngai. Gũtekũmakania kana nĩ marendwo kũrĩa marĩ, kũrĩa mararuta wĩra, makiumagara na makĩhũndũka, nĩ maranĩrĩra na makoiga wĩ Ngai. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno tuoiga wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Andũ nĩ matũheaga mahinda na makona mahinda nĩ mathiru,
nĩ tondũ wa gwĩthahia, nĩ tondũ wa thĩ ĩno gũtuorota, no we wĩ Ngai. Ũkĩũrio nĩ mũndũ mũrwa wa ngĩnjĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra, na akĩheana namba ya mũndũ. Namba ya mũndũ ĩkinyaga maita 3, no we ũkiuga nĩ maita 70, maita 7 ithaa rĩmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtuohagĩra ũtekũnoga, nĩ ũtuohagĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Tuohere hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera, tondũ korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũrorio ndangĩnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai, korwo nĩ andũ arĩa moĩkaine matingĩnjĩhokera wĩra ũyũ, no nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera. Ndagĩka ici nyinyi wanjĩhokera, nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, korwo nĩ andũ mekũragio nĩ kũhĩngĩcane biũ, ona ũkome wage gũkĩra, nĩgetha ndũkanĩrĩre uge wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio, tũtingĩgomana ũũ twagomana mahũa-inĩ ma hũa-inĩ, twanĩrĩre tuge wĩ Ngai. No nĩ thengiũ Jesũ witũ, tondũ nĩ watwĩhokera, nĩ watũhe mwĩhoko wa gũtũra, na twanĩrĩra twiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngoro citũ itigũtitikania muku na ũhinga na rũmena, na ngoro citũ itigũtitikania wara wĩra-inĩ waku, tondũ nĩ tũmenyete wĩ Ngai. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhotani mũnene, na nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithie kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩithie na kĩgongona gĩkĩ, na nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wanakorwo wĩ mũritũ ũkaũhũthia, ndanakorwo njũkĩrĩirwo ũkahoreria mbara, ndanakorwo ndĩhithĩirwo ũkaguũrania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, wara wanakũrurio ũkaũhotomia, ũũgĩ wa mũndũ wanahũthĩka, kiugo gĩaku gĩkarũgama. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mbara cianaingĩha ũgacihorahoria na ũgacihoreria. No nĩ ngenete nĩ tondũ ndũrĩ wandiganĩria. Ndũkae kũndiganĩria na ndũkae kwaga kũnyita guoko, tondũ ingĩhoka andũ athĩ no mage kũnyita guoko, no ingĩhoka we ndwĩndekia guoko na ndwĩnoganenie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndanerwo ngarũre mĩario, ndanerwo ngarũre kĩhunjio, no ndũrĩ wagarũra rũrĩmĩ rwakwa. Rĩrĩa ũrĩrũgarũra no ndĩkena. Nĩ ngũtiga kwaria ũrĩa njaragia, njarie ũrĩa wĩ ũkwenda, o toguo njaragia ũrĩa wendete. No ndĩrĩaragia ngenie kĩrĩndĩ, ona kana ngenie athuri kana atumia na anake na airĩtu. Reke ngũgocithie, we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, nĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrutĩte wĩra ũyũ, ũyũ nĩ wĩra waku. Ti marĩtwa maitũ mathondekete wĩra ũyũ, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Jehova. Tũtingĩhoka marĩtwa maitũ, tũtingĩhoka igweta ritũ, tũtingĩhoka ngumo itũ. Twanehoka ngumo tũgathira, tũkehoka marĩtwa maitũ tũgathira, no ndehoka rĩtwa rĩaku ndanarũgama, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũra muoyo, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũgĩra. Jesũ mũthamaki wa thamaki, ndoiga wĩ Ngai. Ambĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ. Aya nĩ athuri arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ atumia arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ anake na airĩtu arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, ona ciana nyinyi iria wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Aya nĩo tuĩte itugĩ
nio mahuthagira mbeca ciao makahuthira hinya wao makahuthira uhoti wao umathite Jehova makarugamia wira waku ni maturagia maru mao magora na ma mwiri magithaithana ni tondu wa wira uyu kiumbe ndaria kirathimo iguru riao aya ni mahuthagira thimu ici ciakwa ni mahuthagira pay bill number ni mahuthagira account number yakwa ndacokia ngatho ona ya kanitha mwathani ndacokia ngatho ni tondu wa wihokeku waku ndacokia ngatho ni tondu wa hinya waku ndaria kirathimo iguru ria thuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ni mehokekete na indo ciao ni mehokekete no tugi wao ni mehokekete no tana wao Ngai wakwa mwathani wakwa wira wa moko mao ugatumogerere thimo-ini ici cieri ugatumogerere pay bill number-ini ugatumogerere account-ini Jehova hinya waku no torania waku ukonekana wira waku ukarutikana ukahutha ritwa ria Ngai witu rirotugira ni thengiu ni kuhuthira thuri aya ni thengiu ni kuhuthira atumia aya ni thengiu ni kuhuthira anake aya na iritu na ciana nyinyi ndamahitha moko-ini maku uthio kimarithagia no kimatungataga no kimamenyagirira ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kirathimo iguru ria mawira mao aya Ngai kigongona kiama mahokekaga mehokekete pay bill-ini aya mehokekete namba-ini ici ndaria kirathimo iguru riao aya mehokekete account-ini ndaria kirathimo iguru riao aya mehokekete wira-ini waku ndaria kirathimo iguru riao Yesu thamaki wa thamaki thamakira mawira ma andu aya thamakira biashara cia andu aya thamakira micii ya andu aya monekanire ni tondu ni uri hinya ni tondu wa utugi waku Ngai na waria mari uiru na aria mari ruitho Jehova gariurana nao aria mangigariurana na wira waku kiumbe uria mandiko maku matheru maroiga thiini wa Thaburi 35 gariurana na aria mangigariurana nani gariurana na aria mangigariurana na wira uyu gariurana na aria mangigariurana na kigongona giki nigetha wigocithie na wionanie Ngai rugamia wira uyu no ti moko-ini ma mundu rugamia wira uyu kigongona-ini giaku korwo no urugamia moko-ini makwa no nditie ta mundu Ngai wakwa mwathani wakwa reke hinya waku wonekane reke utorania waku wonekane reke kiugo giaku gitutongorie reke hinya waku ututongorie uge Ngai mwihoko witu ni thengiu Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we thamakaga thi ino yothe na ugathamaka matu-ini we uhotanaga thi ino ni tondu ni uri uhoti we utwaragiriria muthenya na utuku ni mugambo waku woigire ni maita 70 maita 7 thutha wa ithaa rimwe ngagutia na ngagukumia munene wa nene ngagutia na ngagukumia mwene thayu ngagukenerera muno na ngagukumia mwene riri thiini wa ritwa ria Jesu hotanira Ngai hotanira wira uyu ruta wira hamwe na ithui ni tondu ni uri uhoti na tondu ni uri hinya Ngai wigocithie na wionanie ndaria kirathimo kiria gitongagirira kihaka na maithori iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ndaria kirathimo iguru riao ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko mao ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao ndaria kirathimo iguru ria mawira maria marutaga mandikitwo ndaria utugi waku igira micii-ini yao merathimire macerere ni tondu ni uri hinya ayo thurite no kamura no kamahe iheo cia iroto na cioneki ni thengiu Ngai wa iguru ni tondu ndumahithite ndundu ni thengiu ni cioneki na iroto iria Ngai kigongona kia mandu aya maigagirira metha-ini ino ritwa riaku rirotugira maigagirira kigongona-ini giki Ngai wakwa mwathani wakwa ni thengiu utungata uyu wothe ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno angi manetigira guciaria ni tondu ni nditu angi manetigira kuheana iroto ni tondu ni cia thiini muno no ni ngugutia we utari undu uhithaga ndundu ni ngugutia we ukoragwo wi giti-ini gia uthingu na gia utheru tondu we niwe waragia iroto-ini na cioneki-ini niwe uguragia maundu maria mahithe niwe uguragia maundu mothe Ngai
ngagutia na ngagukumia mureithi mwega ni tondu wa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu Ngai aya monaga na maitho ma kiroho aya maiguaga na matu ma kiroho aya maragia na mwariria wa kiroho nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo ng'ima nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo cia ũhotani ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wao ngakwambararia mũno nĩ tondũ wao nĩ thengiũ nĩ tondũ arĩa mathaithanagĩrĩra ngoro ĩno nĩ thengiũ nĩ tondũ arĩa mathaithanagĩrĩra meciria maya ndamahitha harĩ we mũthamaki wa thamaki Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai wakwa mwathani wakwa ũtungata ũyũ nĩ ũrĩa ũrekereirie kũrĩ athuri aya atumia na anake na airĩtu nĩ na nĩ ũmenyete cioneki-inĩ na iroto-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo mĩrũnganĩre-inĩ ya maũndũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo mweyanĩre-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo eheria roho wa ũiru thĩinĩ wakwa ndũkanareke ndongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru ndũkanareke ũiru ũrũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ ũiru nĩ ũninaga ũiru nĩ ũtharagia ũiru nĩ ũnũhaga na ũiru ndũtũragia kĩrĩgĩrĩro nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa we mũrĩithi mwega Jesu kĩgongona kĩama nĩ ndakũhoya we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ngĩkwĩra ndirikanĩra mbeũ ĩno ndirikanĩra athuri aya atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya matuĩte matua mega kũrũgama wĩra-inĩ waku na matuĩte matua mega gũkũhunjia Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkanareke nyonohe mbeũ ĩno ndũkanareke nyonohe athuri aya na atumia ndũkanareke thinĩkanie ngoro ici Ngai ndũkanareke njage gũthikĩrĩria mũndũ ndũkanareke njage kũmoera thimũ nĩ mwĩtĩo Jehova maririkane no matoranĩrie na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ wĩgocithie Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mũno na tũgagũthaitha mũno nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩario yothe twarĩtie na arĩa twarĩtie nao thikũ igĩrĩ na ũmũthĩ ya gatatũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki tondũ maitho maku nĩ monaga maitho ma mũndũ nĩmo matonaga nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ tondũ matũ maku nĩ maiguaga matũ ma mũndũ nĩmo mataiguaga matateithĩtio kũigua nĩwe maitho ma mũndũ mationaga matateithĩtio kuona nĩwe moko ma mũndũ matihuragia tĩri matahotithĩtio kũhuria nĩwe magũrũ ma mũndũ matiumagaraga gũthiĩ ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ waku matateithĩtio kumagara nĩwe nĩ ndakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũnene wothe nĩ waku no thamaki wothe nĩ waku ndirikana no ririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ ririkana aya marĩ mĩciĩ-inĩ ririkana arĩa marĩ mawĩra-inĩ ririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ririkana arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya matũũra matiganĩte ririkana nginya ona thũ cia wĩra ũyũ tondũ twĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage ndaciambararia na kũrĩ we Ngai ona thũ cia ũtũũro wakwa ndaciambararia na kũrĩ we ndacineana moko-inĩ maku thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaciambararia na kũrĩ we thũ cia mũrutĩre wakwa wa wĩra ndacineana na kũrĩ we thũ cia kĩgongona ndacineana na kũrĩ we arĩa marĩ muku naniĩ ndamaneana na kũrĩ we na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao Jehova we ũiyũragia andũ na wega waku we ũiyũragia andũ na ũnene waku tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhoro woigire nĩ warĩka nĩ tondũ nĩ wainainirie thĩ na ithingithia na nduma andũ othe makiuma mũtharaba-inĩ metĩkĩtie na moimbũrĩte na tũnua twao ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai thĩ ĩno nĩ ĩgwĩtĩkia wĩ mũrũ wa Ngai na nĩ ĩgũtũũra ĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai ndĩ moko-inĩ maku Mwathani we woigire wĩra nĩ warĩka nĩ wĩra ũtarĩ wa gĩkeno nĩ wĩra wa gũthingithio nĩ wĩra wa kũguoyohio nĩ wĩra wa gũteng'eranio naguo no woigire nĩ warĩka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we warĩkirie wĩra mũhuro wa riũa ũgĩtũtigĩra thakame ya gwĩthambia na gũtheria ũgĩtũtigĩra roho mũtheru we tũrutage na tũthomithagie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru mwena-inĩ wa ũrĩa wa Jehova Jire nĩ ndakwĩnyihĩria
honia aria arwaru hwaine wa muthenya wa muthi ndarekereria hinya wa kuhonania aria mare mathibitari-ini ndaria kuhona aria mare ngai kigogona kia matu-ini na maruo mehererie maruo aria mare mecine na ni arwaru mahonie ngai wewe yoirwo ni tha cia kuhonania wewe wiki urahurirwo mitunda miingi honia mutumia uyu urathinika ni tondu wa nda yake honia mutumia uyu urathinika ni tondu wa mugongo wake honia uyu urathinika ni tondu wa mirimo ya kansa honia muthuri uyu mwanake uyu muiretu uyu honia andu aku we ngai wa iguru wiorekagiriria hinya wa kuhonania ndambararia moko makwa na iguru screen-ini ino andu aku mamukire kuhona mari kuria mari thiini wa ritwa ria ngai the ngai murio na ngai roho mutheru harurukia hinya na unene waku mwathani ruturura mitangiko iria thiini wa andu aya ruturura mathina maria mari thiini wa andu aya ruturura maruo maria mari thiini wa andu aya ruturura kieha kiria kiri thiini wa andu aya ruo ruru ni ruo ndaruturura uhete hinya na wathani ngai wa iguru njuwe muthamaki uthamakaga njuwe ngai waragia njuwe ngai uhotanaga njuwe ngai uiguaga ndariria na kema itanda-ini cia thibitari ndakanja roho wa gikuo ndakanja roho wa gikuo kuri atumia aya ndakanja roho wa gikuo kuri athuri aya ndakanja roho wa gikuo kuri ciana ici ona iria iraciarwo River Ward ndaregana na magongona mothe maria marutagirwo ihuno maria marutagirwo ciana ciaciarwo na ciana iria ciuraga cie nyinyi iria ikoragwo ari mibango ya madagitari na manasi na andu aria maguraga ciana ndabangura mibango ino gutire mutumia ukuinukia ngoi theri thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru ndaria hinya na unene waku River Ward-ini ciothe ndaria torania waku we muriithi mwega ndaria thamake mathibitari-ini na gutire mwana ona umwe gukua na gutire mwana ona umwe ukura kwina mibango ya mathibitari na andu aria makoragwo mibango-ini ino magongona maria murutaga ni ndamokirira mahina maria muthagira ni ndamokirira maria mugonagia ciari namo nigetha mumacenjerie ciana ngai kigongona kia matu-ini ndoiga magongona macio mothe ni ndamokirira thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru mibango yothe irabangwo ma River Ward-ini thiini wa thi ino ona thiini wa bururi-ini wa Kenya mathibitari maria tui na tutoi ni ndamibangura yothe thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru honokia andu aku honokia ciana ici ni tondu ni uri uhoti aria marekwo operation River Ward matagiriire gwikwo operation ni tondu wa biashara ngai ohora atumia aya narua na mituki matanaikio tuhiu miri-ini yao nigetha mathukumwo nao ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku ni riri uhoti tuhe ugi na umenyo na utauku ni tondu wa mahinda maria turi Jesu muthamaki wa thamaki thamakira ngoro ino yakwa na meciria makwa ndahoya kuhithwo na kumenyererwo niwe na kurithio na gutungatwo niwe Jesu kigongona kia matu-ini ni thengio ni tondu wa ruo ruo tungata ruria wanekira thiini wakwa Jesu wi ngai na wi muthamaki ndeiga moko-ini maku haraganitie mibango yothe ya saitani na njukiriire wira wothe wa nduma haraganitie wira wothe wa daimono haraganitie magongona mothe ma saitani hamwe na andu ake thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru twahoya ithuothe twitikia na twagia ngwataniro thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV,
mũrata wa Ngai. Mandĩko thĩinĩ wa Isaia 50 mũraini wa mbere ekuga atĩrĩrĩ, Jehova, we nĩwe Ngai wakwa, na niwe ndĩrĩtũragĩra, ndĩrĩgathaga rĩĩtwa rĩaku, tondũ nĩwĩkĩte maũndũ ma kũgegania, nacio irĩra iria waheanire tene itirĩ ciagarũrũka, na nĩhingie nama. Na nikio kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 nĩyo Sunday tũkũharĩrĩirie kĩgoco mwaki kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. We munyiti ogeni tukirutira Ngai igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩtũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team tũringithie nyĩmbo hamwe na kũmũgoca watheru. Na oroho tũrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Simei akiruma mũndũ gwĩtwo Daudi, ndamurumaga mũkuhĩrĩirie. Uthome maandĩko wega. Tondũ nĩramenya nĩ maguta ma Ngai arang'ethanĩra na kĩ? Nĩ maguta ma Ngai arang'ethanĩra? Nĩ maandĩko moigaga nĩ mĩario amũikagĩria. Nacio thigari cia Daudi ikiuga reke tũguthũkĩre mũndũ ũrĩa ũguo arĩ harai. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa Shilo, Ngomongo Marũrũi Center. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na widowers singles, na nĩo makari host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩmwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake.
ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩho gwa kahinda kanini, noguo nĩ wega gwĩka wega, nĩ wega kũrũmbũiya wĩra wa Ngai, na nĩ wega gwĩtĩkĩra ũnene wa Ngai witũ. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Tondũ korwo nĩ mũndũ tũtingĩrĩ haha tũrĩ, no nĩ tondũ nĩ Ngai nĩkĩo nĩ tũkoretwo twĩ haha tũrĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, na tũkorwo na thayũ wa Ngai, gĩkeno kĩa Ngai, hinya wa Ngai na wendo wa Ngai witũ ũrĩa wa ma. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ ndagũtĩĩa mũno we kĩgongona kĩa ma, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na nĩ ndakwambararia mũno. Ndagũtũũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, ndagũtũũgĩria nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, na we ndũtũtĩagĩra maũthĩ. We wĩ Ngai wĩ wendo mũingĩ wa rũũru rwake, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria meciria ma andũ aku na thakame theru ya gatũrũme, ndahoya gũtherio na thakame theru ya gatũrũme, na kũheo thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, ona nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũyũ nĩwe ũheanĩte moko-inĩ makwa, no ndakũhoya ũrute arĩ we, tondũ ũririkane niĩ ndĩ mũndũ, na ũririkane niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa kũguũrĩrio 18, ndahoya ũũgĩ, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndahoya ũtwarane hamwe nani nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ũhithe mũno Mwathani harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama mathugundagĩra wĩra waku ũũru. Ndigithũkania nao na ũndigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Saitani. Ndigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na ũndigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Acio nĩo magĩteire Paũlũ hinya rũgendo-inĩ, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe tũkũnyitanĩra nake, igũrũ rĩa mũndũ wothe wendete akorwe haha. Ngai kĩgongona kĩa mati arĩa mahiũhaga gũthigana na gũtuĩria ũrĩa kũroigwo kana ũrĩa kũrerwo, nĩ arĩa maraigua kiugo gĩaku na magakĩrũmbũiya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Wagĩtinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ na niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani, na kũrĩa ndatinda kuma na thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera ngoro ĩno yakwa, meciria makwa, na ngakenera Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. We nawe watinda atĩa? Mwathani akũrathime mũno na gwĩke wega, ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũũra matiganĩte, mabũrũri ma nanja ma state matiganĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. O harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, kana ũrĩ o harĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ, we nĩwe Ngai athurĩte, we nĩwe Ngai amũrĩte, na we nĩwe Ngai arenda ũigue mũgambo wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, na tũgagĩkena mũno nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ũũgĩ na gũtũhe ũmenyo. Na ira nĩ tũrahutirie hanini mũno ũhoro wa ngoma thũku, ngoma o yothe thũku, na nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ngoma o yothe thũku. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai aratũmire tũhutahutie, nĩ tondũ tũrerirwo Babuloni nĩ rĩgũu,
na ligatuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Gĩikaro kĩa ndaimono kĩmenyekaga atĩa? Ila tũrahutirie hanini ũhoro wa ndaimono thũku. Gĩikaro kĩa ndaimono kĩmenyekaga atĩa? He hĩndĩ Paulo arĩirie kanitha wa Agalatia, na nĩtũkũrora reference ĩyo Agalatia 3, na mũngĩhũthĩria mbere mũnjĩre harĩa ĩrĩ. Yes, nigetha tũthome kiugo kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni reference ĩngĩ. Agalatia iko andũ a Ngai mũtindirikani. Kaita itekire atĩ onani kaita kũrire kama ĩno. Ukahaha Agalatia nĩwe tũretha. Ĩgĩteku Agalatia nĩguo tũgwethete. Twĩna ndungata ici cia Ngai. Hallelujah. Tacoka na haha thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 o kamũra-inĩ kau ga kerĩ. Tareke ngũcokerere. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, nake akĩanĩrĩra na mũgambo wa hinya mũno, akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Ndĩrenda tũrore gĩikaro kĩa ndaimono, na tũkĩrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 3 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Babuloni ĩno nĩ ĩrĩ kwĩrarĩrio na ĩkorwo nĩ igũu. Babuloni nĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩ igũrũ, na ndakwĩrire Babuloni nĩ kuuga gũtũũgĩrio, kĩndũ gĩothe gĩtũũgĩrĩtio, na kĩndũ gĩothe kĩohaga andũ meciria magĩciria ũhoro wakĩo, kĩndũ gĩothe kĩnyitaga andũ mĩgwate na andũ magakorwo mareciria ũhoro wa kĩndũ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ũguo Babuloni nĩ kĩndũ gĩothe gĩtũũgĩru, na nĩrĩo rĩrerwo ariũ na arĩ ithe witũ atĩ itũũra rĩu nĩ igũu na rĩgatuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Tareke tũrore thĩinĩ wa Agalatia. Agalatia rĩu marĩa, Bwana asifiwe sana. Agalatia marĩa, Agalatia marĩ makanitha, arĩ kanitha ũmwe wa ũrĩa Paulo atungataga. Tacoka thĩinĩ wa Agalatia 1 tũthome kamũra-inĩ kĩmwe nĩgetha ũnyite Agalatia nĩkĩ, nĩgetha muone Babuloni kũrĩa gwĩrĩire. Nĩ niĩ Paulo mũtũmwo, na rĩrĩ ndirĩ mũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ andũ. Ũthikĩrĩrie mũno. Kana na njĩra ya mũndũ, tiga gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ Jesu Kristo ona Ngai ithe witũ, ũrĩa wamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ waigua? Tathikĩrĩria ũigue laini ya kerĩ na ciandĩko ciothe ũguo ndĩrathoma. Niĩ rĩ, ona ariũ a ithe witũ othe arĩa tũrĩ nao nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya inyuĩ makanitha ma Galatia. Nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya inyuĩ makanitha ma Galatia. Mwathani arogocwo. Marũa maroiga atĩa? Marũa nĩ njũĩ mwana andĩkanĩra, na nĩ njũĩ mwana ekora rĩrĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo mũkĩandĩkanĩra tũmarũa, na hau nĩ mũkũndeithia ariũ na arĩ ithe witũ matũ boyfriend na tũ girlfriend. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩandĩka kĩrĩa ndiramenya nĩkĩ, na mũgacoka mũgakorwo nĩ mwandĩkanĩra marũa. Thengiũ nĩ mũkũnjĩrĩte kũrĩa ĩrĩ 1324 Joglaha Bailing. God bless you. Nĩ mwana andĩkanĩra tũmarũa, na ndimenya tũmarũa twa tene ũrĩa twandĩkaga, ndiũĩ rĩtwa dearest karĩ rĩoimaga kũ. Dearest karĩ Sara Wanja, na ndagĩkũhũthĩra ndũgakĩage kũhũrwo mwarĩ wa ithe witũ, tondũ rĩu kwĩna thĩna wagweta mũndũ mũno ũkamũrĩkwo nake. Dearest karĩ Njoki Rahab. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno ta mũthanga wa iria-inĩ. Wa kerĩ ta mũthanga wa iria-inĩ kana kĩ, hena kaũndũ kangĩ mwandĩkaga. Igua ũhoro wakwa, nĩ ngwendete wendo wa gĩthigithanio. Na ũrĩa ũĩ gĩthũngũ akandĩka hau, when I saw you my heart faragasa
macio nĩ marũa marĩa twandĩkaga tũrĩ anake na airĩtu mũtikanjĩre mũtigereire hau nĩ njũĩ nĩ mũgereire hau nĩ njũĩ nĩ wĩkorete hatĩka-inĩ ĩyo ya marũa na nĩ njũĩ nĩ wĩkorete wandĩki-inĩ wa marũa na tũrũa tũu twandĩkagwo either tũtũmwo na posta kana ũnengere mũndũ ũrĩa ũĩ na ndũĩ kana nĩ egũthomera njĩra tuta rĩu maũndũ mahũthire Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ũguo gagĩthiĩ wakĩandĩkĩra reke hũthĩre Njoki Rahab tondũ no mũndũ wĩna gĩtĩo gĩake kũrĩ Njoki Rahab nĩ ngwendete na wendo wa gĩthigithanio na thutha wa ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ igua ũhoro wakwa marũa macio toinye mwakĩandĩkaga ndĩrakũhe sample ya marũa maya tũigue ma Paulo marĩki marĩa andĩkĩire kanitha wa Galatia na wandĩkĩirwo nĩkĩ tathikĩrĩria laini ya gatatũ mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ ona mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩgetha atũhonokie mwathani arogocwo mũno nĩgetha eke atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ ũguo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ o ta ũrĩa Ngai owe ithe witũ endete nake arokumagio nginya tene na tene tatiga gũthoma hau kĩanda tondũ wathoma hau kĩanda nĩ tũgũte laini na nĩ tũgũte kĩrĩa no tareke tũthiĩ mũgendi wa gatandatũ nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua Bwana asifiwe sana de Agalatia 1 mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ ona mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩgetha atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ mwathani arogocwo o ta ũrĩa Ngai owe ithe witũ endete tathikĩrĩria laini ya gatano nake arokumagio nginya tene na tene amen ndoiga atĩrĩrĩ thome mũgendi wa gatandatũ no ndikwenda gũkĩria hau tondũ hena ũrutani waho ũrĩa thĩinĩ wa reference ĩno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tũrĩ rĩa kũguũrĩrio na nĩ tũgũcoka ho hĩndĩ yaho no nĩ tũkũhĩtũkia mũgendi wa gatandatũ nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua ũguo na ũrĩa wamwĩtire nĩ ũndũ wa wega wa Kristo mũkagarũrũka ũhoro mwega wa mũthemba ũngĩ ndehera hau rĩu twĩ thĩinĩ wa Agalatia 3 ngwenda gũkuonia Agalatia yumĩte ha na ngwenda gũkwĩra ũrĩa Agalatia ĩroiga githĩ twakĩnyita mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na Ngai witũ amũrathime rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 3 rĩ nĩ waigua ũrĩa ibuku rĩa Agalatia rĩambĩrĩrio nĩ waigua ũrĩa Paulo andĩka marũa thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Galatia atĩ nĩ ndamwandĩkĩra marũa maya mũrogĩa na thayũ mũrogĩa na wega wa Ngai no nĩ ngũcaya nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua nĩ ngũcaya nĩ tondũ wa ũrĩa mũroima wega-inĩ wa Ngai narua Paulo ndamatigithĩirie Paulo ndatigithĩirie kanitha wa Galatia tondũ warĩ kanitha ũmwe wa marĩa marĩ manene warĩ kanitha ũmwe wa marĩa mambararĩtio igũrũ mũno na monekaga matariĩ ta Babuloni monekaga matariĩ ta kĩndũ gĩtũgĩru monekaga matariĩ ta kĩndũ kĩna hinya Bwana asifiwe sana monekaga mahana Theophilus ũguo yonekaga Theophilus nĩ itũũra itũgĩru nĩ itũũra rĩigũrũ mũno no nĩ kũrĩ na njũhĩga ciendaga kũbacania itũũra rĩrĩ Babuloni ĩno ũingĩre laini ya gatandatũ mũranyitana ndagĩka nyinyi mũgatigana ndagĩka nyinyi mũratuĩkana onarua haha naho thĩinĩ wa Agalatia 3 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya aritũ kaĩ mũrogetwo nũ o inyuĩ muonithirio wega wa Jesu Kristo mwambe mũtĩ igũrũ ngwenda mũmenyithie andũ aya ũndũ ũyũ ũmwe atĩ mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho
kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia. Iwe Mugalatia uyu ri, iwe Mutheofilo uyu ri, waiguire uhoro ugitikia ukiheo Roho Mutheru kana ni atia wekire? Nigetha uheo Roho Mutheru wa Ngai ri, roho wa gukurana wega na uru ri, roho wa gukurana ugiikio irima na ugiikio dustbin-ini ri, roho ucio waheirwo atia? Roho uria winaguo ni wa muthemba uriku we Mubabuloni uyu? Roho uria winaguo ni uriku we Mutheophilus uyu? Mwathani arogocwo. We Mutheophilus uyu muritu, we Mugalatia uyu muritu, we Mubabuloni uyu muritu, kai murogetwo no? Riri ni itura itugiru ria Galatia. Uyu ni kanitha mutheru muno na kanitha munene muno wa Galatia. Paulo akiuruthiriria akiigua kieha, akimenya ni ekuandikira marua, no githoma marua maya ma Galatia ni kumakongimaka, tondu kanitha uyu wari tofauti na makanitha maria mangi. Ni hari kanitha wa Korintho, ni hari kanitha wa Makedonia, na ni hari kanitha wa Galatia, na kanitha wa Efeso uria Johana mwendwa akwiriire na niguo rugamire wi wa mwisho kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Na gikwira ku thiini wa Efeso akwiria kiraga andu endanai andu a Ngai tondu wendo ni wagite. Kiria kiari kuo Efeso ni njambanio na ruthuro na rumena, na thuri aria mamurutite makamutwara kuria githima-ini kia Patimo, othe mari kigongona-ini kiu kia Efeso. Anyitirirwo rugamite kigongona-ini muthuri mukuru aririe o uhoro wa wendo, akiaria uhoro wa wendani, tondu wendo ndwigunaga guo mwene. Niguo turariirio ni kanitha wa Akorinitho wa mbere, Bwana asifiwe sana, 13 kwambiriria mwe nginya kurikia. Mwathani arogocwo. Babuloni ni itura itugiru, no rituikite gitumiro kia Ngai muno. Magongona maria marathondekwo Babuloni ni gitumiro kia Ngai muno. Mauga maria maretanirwo Babuloni ni gitumiro kia Ngai muno. Ni igou Babuloni ni igou. Na gwira gatiga tukoragwo tuthomete nawe ibuku tukamenya tukinyitie hana, kugituikaga ni ndema no bishop we nacio ni uiru, utuikaga ni uiru no ti uiru. Haleluya. Mundu ria wina matu ma kuigua ni akiigwe uria roho arera makanitha. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kuguurio iyo 18 tucoke hanini no tutikahumbire Agalatia. Nake akianirira na mugambo wa hinya muno akiuga atiri ni igũuni Babuloni itura riri inene ri ni igũu rigagituika giikaro kia daimono. Inyuĩ Agalatia aya aritu mutuite kigongona kia Galatia gitumiro kia daimono, mutuite kigongona gia Theophilus gia kurutagirwo magongona ma nduriri. Mutirakurana andu aitu magongona ma nduriri na magongona ma kiroho, kai murogetwo no? Mutirakurana magongona ma dunia na magongona ma kanitha, kai murogetwo no? Kagikaro giki gitugiru gitari kiamure, tari gia kurirwo nyama cia mithemba yothe, tari gia kunyuirwo ndibei ya mithemba yothe. Githi uyu ti Ngai uria wari na Belisazaru akiandika ruthingo-ini menemene tekero ufasini uthamaki ni weka atia ni wathira. Ni ndaikarite o hangi mwiro tungata ni wacenjia na mumenyerere muno, utungata ni wacenjia, ni wacenjia. Bwana asifiwe. Iguru ria njira utungata ni wacenjia ni maita maya meri. Bwana asifiwe sana. Atiriri inyuĩ Agalatia aya aritu kai murogetwo nu, o inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo mwambe muti iguru. Ngwenda mumenyithie undu uyu umwe atiri mwaheirwo roho na undu wa maundu maria maathane ni watho kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia.
roho ria winaguo ni wa gwathwo kana urutite kiugo-ini kia Ngai no kawitikia. Jesu itu erirwo arutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Akira afarisai na andiki marua ari na rithe witu, ona kungituika nyingataga daimono na hinya wa Beelzebuli ri, kai ariu anyu masingataga na hinya wao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwambĩrĩirio na roho no mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Kĩgongona kĩa Ngai ti gĩtumĩro kĩa magongona matoĩkaine. Kĩgongona kĩa Ngai ti kĩa maruga ma kũinĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ũigue no nyite. Na tondũ tũkenagio nĩ kĩro ta nyoni nĩ thĩna waku. Gutira makania maundu maria ukubandikwo, gutira makania maundu maria ingibandikwo. Nigetha gerie gutigithukanio nani gerie gutigithukanio nawe. No Babuloni ni kindu gitugiru. Babuloni ni kindu gitugiru. Babuloni ni kindu gitugiru. Agalatia ni kanitha mutugiru. Paulo akiuruthiririo guo. Ona geria kumahe advice aria mari rungu rwake matiaiguaga ongena akimaruma hari bara ni bara yari bara ndito muno. Bwana asifiwe sana. Ni roho wari moru muno. Ati mwaheirwo roho na undu wa maundu maria mathanene wathoi mwathani arogocwo kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia. We roho ria winaguo ni wa wathoi, ni wa gwitigira mundu kana ni kuigua kiugo giki na kuwitikia. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Riu ni ihinda riaku umenye. Wenda gukenia mundu kenia mundu, wenda gukenia Ngai kenia Ngai. Tathikiriria uigue. Githe mukiri aritu o. Uhoro uria mwambĩrĩirie mũrĩ na roho kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ. Kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ kuma kĩambĩrĩria nĩ gĩkũgarũrũka. Babuloni yamũrĩirwo Ngai ũyũ kuma kĩambĩrĩria nĩ gĩkũgarũrũka. Niĩ ndingĩgarũra kĩgongona kĩa Ngai. Ũrĩa ndoigire nĩ harĩa ndoigire nĩ caneca. Ndoiga ndigwĩtĩkĩria maruga matagĩrĩire, ndigwĩtĩkĩria. Na haya ndo akinya gokoiga for your own risk. Bwana asifiwe sana. Ndoiga ndigwĩtĩkĩria magongona ma pre-wedding, ndigwĩtĩkĩria. Ndoiga ndigwĩtĩkĩria magongona atĩ nĩgetha ngenie andũ. Niĩ ndirĩ haha ngũkenia ona mũngĩthiĩ inyuothe. Kwĩ Ngai ũrĩa wĩtanaga, niĩ ti nĩnjokanagĩrĩria andũ, nĩ Ngai. Niĩ ti nĩnjĩraga andũ Ngai mũingĩre kanitha ũyũ, nĩ Ngai wĩtanaga. Ni Ngai ukuheaga andu a gutungata. Na ithuĩ tutige guikara turia ritu Agalatia aya. Bwana asifiwe sana. Jesu nerwo rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Onerwo ni arananiria na mutumia mumaraya. Maraya matiatigirwo uthamaki-inĩ wa Jesu Kristo. Marĩa mbere kuoya maguta na kuhaka Mwathani. Marĩa mbere gwĩtwo kũrĩa gĩthima-inĩ gĩa Samaria na kwaja mũmaraya arĩ na rũgano ũcio Mũsamaria. We ũkĩrĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Jakubu ũrĩa watũheire gĩthima gĩkĩ. Mũtumia ũngĩramenya nĩ ũrakũhoya maĩ ma kũnyua ũkĩmũhe ũtarĩ na rũgano, tondũ ũyũ nĩ wakũhe maĩ ũtũũre ũnyotokete tene na tene. Ai haya athuri na wa thikũ ici ũkĩrĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Jakubu. Akĩmũria nĩ ũrĩ mũthuri. Ndiĩte mũthuri guo. Aca ndirĩ. Nĩ woiga wega. Bata nĩ kwaria ma. Nĩ woiga wega. Tondũ ona arĩa wĩna watano ti aku. Ũkani muone mũndũ ũranjĩra maũndũ marĩa mothe ndoire njĩkaga. Ũhonokio ũgakinyĩrĩra mũndũ. Ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. No tiga guikara we muritu Mugalatia uyu, tiga guikara we muritu Mubabuloni uyu,
tiga kureka kigongona kia Ngai gituike gitumiro kia Ngai muno. Na reke ngwire muhandire wa kigongona ni nditamainaga muno, na mwambiriria wa wira wothe ni nditamainaga muno. Ningwiciritie uhoro wa Babuloni, no ririkane Babuloni kwari muthamaki wari kuo utendaga itheru, watahaga agataha nginya andu a Ngai. Mwathani arotuiguirira tha, watahaga agataha andu a Ngai, na maturire ku Babuloni ino miaka 40 urathini wa Jeremia, na hakoimira mundu ungi na ni murata wanyu, ni njui ni mumwendete mundu ucio, akireterirwo ni Godchild ati arengeire andu a Babuloni miaka 68 wakapewa discount. Kaundu kau kangenirie muno, ndiamenyete ni discount maheirwo, makirwo ai miaka iri ni mukuohorwo. Kiu nikio kihunjio kiria murenda gia kumuhuthiria wira, na no nginya muriithi ambia guthwo mutwe nigetha ng'ondu ihurunjuke. Thiku ici tutiguthagwo mitwe na maundu mangi, tuguthagwo mitwe na inyuĩ atumia aya, tuguthagwo mitwe na iritu anyu, tuguthagwo mitwe na atumia ene. Ugai ameni. Wi mutumia mutungatiri guthagwo mitwe na anake, uguthagwo mitwe na arume, nduri kindu kingi ungigothwo nakio. Bwana asifiwe sana. Tuzi tundu turia tumakagia githire wa nding'uri, tuzi tundu turia tonyinainagia. Ii yako ikoragwo ari na sa yako ikoragwo ari sa. Babuloni ni itura itugiru, Babuloni ni itura rina hinya, no ni igu. Ukunyitirira Babuloni ikiruga maruga maria matagirire, ukurugamirira Babuloni ikiingira magongona-ini maria matagirire. Tajira atiriri, waheirwo roho na undu wa maundu maria maathane ni watho, kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia, ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Na sana sana nyendaga gukorwo ngiariria Theophilus, tondu kuu niku itangihurwo muno. Tuika tatu kurumio numagio we ndui we nikiro na ngihutia Theophilus. Githe mukiri aritu uhoro uria mwambiriirie muri na roho, kai riu mukurigiriria na mwiri. Mwathani arogocwo. Tucokere hau. Anga mwana nyamario na maundu maingi uu. Hallelujah. Anga ni mukunyamario na maundu maingi uu. Anga ni muguthumbũrwo ni maundu maingi uu. We mugarati uyu ni thina wako. Ndikwenda urite ira turerirwo tutige wana ni akorinitho, na korota ni kiundu kiroimire hatari maandiko ingihuritwo ngarora na hamwe. Bishop Thikuici ni araruma riu ningi haha ni twerwo githe mukire aritu kana yaku iroiga atia, cianyu iroiga atia. Mwathani arogocwo andu a Ngai. Ta njira yaku iroiga atia, ndigakorwo ni yaku iroiga uria ndirenda. Githe mukiri aritu uhoro uria mwambiriirie muri na roho, kai riu mukurigiriria na mwiri. Ira muratungataga atia? Muthenya ucio ngiri muratungataga atia? Rucio ri mubangite gutungata atia? Ni mwiri kana ni roho? Ni mwiri kana ni roho? Mwathani arogocwo.
anga mwana nyamario na maundu maingi u o tuhu kungigikorwo ti thuru no tuhu ni undu wa uguo we uria umuheaga roho na akaringaga ciama thiini wanyu ri ekaga maundu macio ni undu wa uria mwikaga maundu maria maathane ni watho kana ni undu wa uria muiguaga uhoro mukawitikia nigetha andu mahonio na nigetha andu mohorwo ri. Bwana asifiwe sana. Ni gwitikia twitikagia Ngai witu no ahonanie. Ni gwitikia twitikagia Ngai witu no atuigue. Tari kuri andu aingi muno magiritio gukaga Monday prayers. Kuri andu aingi muno makanetio. Na ni thina waku. We uraigua ni kunyiha. Uraigua ni kunyiha. As long as nitahingura murango na Ngai oke, ndirabatara Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirabatara mundu wina mwiri na thakame. Ndirabatara Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Kuri kimuno mangikanio guka kigoco. Tibi oroka kugocwo. Ni Ngai urathi kugocwo. Kawi muritu mugarati oyo. Kawi muritu. Bwana asifiwe sana. Inyui agaratia aya aritu. Kai mwena haroi. Tathikiriria laini ya kaigana. Takitucokera laini ya kana na ya gatano. Anga mwana nyamario na maundu maingi u. O tuhu. Kungigikorwo ti theru no tuhu. Ni undu wa uguo we uria umuheaga roho na akaringaga ciama thiini wanyu ri ekaga maundu macio ni undu wa uria mwikaga maundu maria maathane ni watho kana ni undu wa uria muiguaga uhoro mukawitikia. Tathikiriria uigue o ta uria Ibrahimu etikirie Ngai naguo uhoro ucio agitwirwo ati ari muthingu tari uthingu enaguo agitwirwo tari uthingu enaguo ni gwitikia etikirie Ngai agitikia Ngai na hahonyite o ta uria Ibrahimu etikirie Ngai naguo uhoro ucio agitwirwo tari uthingu enaguo. Witikio no thingu niki kinene uguo ni gwitikia etikirie ithe wa muoyo agitwirwo te muthingu. Na nikio mandiko moigaga ungiona wi mundu kuri wi kindu hatari tungiuga tutihitie ni kwihenia to kwihenia. Ni gwitikia etikirie agitwirwo te muthingu. Unyite muno that statement. Witikio ni uratuma irima ithame. Witikio ni uratuma mirimu ithire. Witikio ni uratuma andu mohorwo. Witikio ni uratuma wira wa Ngai urutike. Na riu tiguthaitha mundu. Bwana asifiwe sana. He handu hakinyire muthamaki umwe wetagwo Jeroboamu wa Nebati agitwarirwo ndumiriri ni mundu wa Ngai. Ndumiriri yakinyire mundu wa Ngai agitigwo agikua. Bwana asifiwe sana. No ira wa mani atiriri ndumiriri ni yakinyire. No ithuĩ tondũ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa nĩ ndũmĩrĩri ĩkinye na tũikare na tũkinyie ngenenge kũrĩ athamaki kũrĩ anene kũrĩ athĩnjĩri Ngai kũrĩ andũ a mĩthemba yothe. Ithuĩ tũtigũkua ta mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda. Ndũgũkua ta mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda. Ndũmĩrĩri nĩ ũkũmĩkinyia. Mwathani arogocwo. Ũhoro nĩ ũkũũkinyia uge Babuloni nĩ igũu. Ria korone igũu uge nĩ igũu. Tigai gwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tigai gwĩtigĩra ti ndukae kũmena ndũingĩ nĩ kwenda mendete kwendwo. Ũngĩthekagĩrĩrwo na haha thutha rĩ nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ agũtoranĩrie. Babuloni nĩ igũu ligatuika gitumiro kia daimono. Igogona ciothe ni ngarũrũku igatuika gitumiro kia daimono. Nikuo thoko irekirwo
nĩ kuo magongona marĩa mekagĩrwo na gũkũ nja nenda mathia marekĩrwo, tondũ nĩ mwagĩte mũrũgamo mũrĩ ta arĩithi. Okorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩamũrĩrwo Ngai ũyũ, kĩgongona gĩa Theophilus ndĩkĩamũrĩire Ngai ũyũ, na he kiripu ĩyo ti gĩkĩ kĩamũrĩrwo Ngai ũyũ. Gũtirĩ maruga mangĩ kana magongona mangĩ magekĩrwo igongona rĩrĩ, na kũngĩgekĩrwo andũ manyitwo nĩ irumi, to mũtirĩ na kĩrathimo gĩakwa. Na angĩkorwo nĩ inyuĩ mũrathimanaga mũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaracenjia, Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaragarũrũka, Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtarokĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu ithuĩ tũtitwaraga cimba kanitha-inĩ, na gũtigatwarwo ndĩ muoyo, no ingĩgathenga mwende gũtukania nĩ hanyu. Mĩthingi nĩ ĩkamwĩraga ũrĩa guka ahandĩte gĩkĩ kĩgongona tiguo tũreka. Mĩthingi nĩ ĩkaragĩrĩria wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ kĩimba ngatonyia kanitha, ona gĩakwa gĩtigatonyio kanitha. Nĩgĩtwarwo irima-inĩ gĩgathikwo, nĩ tigai na maũndũ maingĩ, na gĩthikwo wega tondũ nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũherethu atĩ mũndũ angĩkua na age gũthikwo wega atariĩ ta kĩhuno. Ũguo nĩ wega gũthikwo wega. Wĩ mũrĩithi nĩ ũbatiĩ gũthikwo wega na ũitĩrĩrio maguta manungi wega, no ndũnerwo twarwo kanitha. Jesũ arutirwo mũtharaba-inĩ atwarĩtwo mungu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, no kũingĩria kĩimba kanitha, ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa nderire Ngai andeithie ndikanaingĩrie kĩimba kanitha kana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Nĩ kũrĩ magongona marĩa nderire Ngai maya ndikarutĩra kĩgongona-inĩ. Ũngĩkanjĩhokera kĩgongona ndigakĩgarũra gĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono, ndigakĩgarũra. Ndĩ mũthingu kana itarĩ mũthingu, ndĩ mwaganu kana itarĩ mwaganu, ndĩ mwega kana itarĩ mwega, itua rĩa Ngai nĩ rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Itua rĩa Ngai nĩ rĩa Ngai, wĩra wa Ngai nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Makanitha mothe nĩ magarũrũkĩte, tondũ Babuloni nĩ igũu, tondũ Babuloni rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono. Ĩkatigwo maandĩko maroiga, nao aikari a Babuloni magaikara ta Galatia aritũ. O ũrĩa mwerwo nĩ arĩithi mũgetĩkia, o ũrĩa mwerwo nĩ iwa pastor mũgetĩkia. Tiga gwĩtĩkia pastor ta Ngai, ti Ngai. Tiga gwĩtĩkia archbishop ta Ngai, niĩ ndirĩ Ngai. Ĩtĩkia kiugo gĩkĩ, gĩkĩ nĩkĩo gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gũthikĩrĩria. Ndiramwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa mahoya, no hiũhĩte mũno, tengerete mũno, nĩgetha Ngai akũhe discerning spirit, atĩ ona mũndũ arũgama kĩng'ang'a-inĩ kũhunjia nja kĩharo akĩhoya, ũkamenya ũcio nĩ roho ũrĩkũ ũrahoya. Mũrahenirio nĩ roho wa ũhonokio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, andũ magĩtua nĩ ahonoku, mũraikĩrio ũhonokio kura. Nĩ inyuĩ mũkĩonete ũrĩa muonete, niĩ ndirarĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩnderire Ngai anjohere, nĩ ndahoire mũhera mũnene mũno, na ndaherire mũhera wa thĩ yothe, wa bũrũri wothe, nĩ ingĩanĩrĩire. Na tondũ nĩ mũnabii mũcerere, Ngai ũndekere. Tondũ harĩa ndarĩtie nuthu, Ngai ũndekere. No nĩ ndoigĩte ici nĩ ngarĩ kĩhumba rũa rwa ng'ondu. Tigai kuga muohorerwo bana na bana ndiagĩkĩririe hau. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ ka mũgwanja, nĩ ũndũ ũcio rĩ, menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu.
Nĩ ũndũ ũcio rĩ, menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu. Nĩ waigua? Andũ arĩa metĩkagia Ngai na ma nĩo ciana cia Iburahĩmu. He mũthuri ũmwe ũrandirikanirie, anjĩra bishop, na nĩ mokĩte kũhoya tũirio kũu kanitha-inĩ, nĩ mokĩte megakundi kanini tondũ nĩ amwe matuĩkĩte affected nĩ maĩ. Nĩ ndathire na ngĩra andũ na wĩtĩkio waku atĩ mbura ya gũtũnũha ndĩkura rĩngĩ, tondũ twĩrirwo mbura nĩ ya Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai. Ngĩkĩũria mwathani ũyũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrenda gĩtĩe kĩrĩa kĩngĩ? Niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, mbura nĩ yaku, ũrenda nyinamĩrĩre mbura kana mbura ĩnyinamĩrĩre? Ndũgatũnine na maĩ maya. Ũndũ ũcio nĩ waritũhĩire andũ aingĩ mũno. Ngai arotũruta kũhoya, Ngai arotũruta kwaragia nake. Ngai witũ ti kwĩgũmĩra na ti gũcindana. Wĩtĩkio wa Iburahĩmu watũmire atuo te mũthingu. Wĩtĩkio wa ithe witũ Iburahĩmu. Ndake gũcokerera kamũra-inĩ ka 7. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu, tondũ wĩtĩkio wake watũmire ataranĩrio na andũ arĩa athingu. No ndarĩ mũthingu nĩ ũndũ wa Hagari. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya haha ararutwo thingu-inĩ nĩkĩ? Ararutwo thingu-inĩ nĩ ũndũ wa Hagari. Na Sara nĩ acokire akĩhikia mũtumia ũngĩ. No Hagari Sara ndakuĩte. Aciarĩte nake kĩhĩĩ Sara arĩ hau muoyo. Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. No tondũ nĩ etĩkĩtie ithe wa muoyo, tondũ nĩ etĩkĩtie Ngai, agatuo te mũthingu. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũguo Babuloni ĩkĩgũa, ĩgũaga kahora kahora, ĩgũaga kahora kahora. Onawe tarĩ reke hũthĩre andũ aya Ngai atĩ wone Waithĩra wa Njora nake aroka atĩ kanitha na kanyatha ka Hoiti atĩ nĩ babucha na gatumbo kat, na rĩngĩ gũkũhũthĩre mũirĩtu rĩ nĩ atũrĩtwo kamũkonyo hau agekĩrwo kabini kabini keho. Yũkani tũngĩamba gũtheka thĩ, reke ikare thĩ. Ũthamaki wa Ngai ũikare ũrĩ ũthamaki wa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai gĩikare kĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Tuĩka marũa mega megũthomeka, tiga gũtukana. Nĩ wambĩrĩria kuga ũhonokio ti wa ũrimũ. Nĩ Babuloni yambĩrĩria kũgũa. Ĩgũaga na rũrĩmĩ nĩguo ndĩrakwĩrire, ĩgũaga na kiugo. Ngai ũyũ arondeithie ndikanahĩtithie kamwe ga tũtũ. Niĩ ndikahĩtithia mũndũ. Mwathani arogocwo. Babuloni ĩtuĩkĩte gĩtumĩro gĩake. Na inyuĩ Agalatia aya mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrĩkia na mwĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigua ũrĩa roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Na to mũtiĩrĩkaga nĩ kũrũra ta kĩgi, mũtihutĩkaga nĩ ũrũrũ, mũgambo wĩ rĩera-inĩ. Wakwenda kũwĩyoera wĩyoere, wakwenda gwĩtahĩra etahĩre, wakwenda gwĩkuĩra ekuĩre. No menya Babuloni yambagĩrĩria kũgwa na kiugo kĩmwe, yambagĩrĩria kũgwa na ikinya rĩmwe. Mwathani arogocwo mũno. Na Babuloni ti njathĩki, Babuloni ti njathĩki.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Babuloni ndĩathĩkagĩra mũgambo wa Ngai, ndĩathĩkagĩra mũgambo wa mũndũ ona ũ, tondũ Babuloni nĩ itũũra rĩendaga gwĩtũũria tondũ nĩ rĩũĩ nĩ itũũgĩru. Ariũ na arĩ ithe witũ ũkĩrai, tareke ngũthomere laini ya 8 tondũ ndĩrenda tũcoke na hau ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro ũrĩa mwega o mbere, makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Atĩ nĩ maandĩko ma Ngai mahunjĩirie Iburahĩmu o mbere. Ndiũĩ kana hau harĩ ũndũ wanyita. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kwao kwa Iburahĩmu, maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro mwega o mbere, makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Ndiũĩ kana harĩ ũndũ wanyita ũhoro-inĩ ũcio tũraria. Atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Iburahĩmu, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Mũndũ ũyũ nĩ atiekĩte, nĩ kũigua iguĩte kiugo gĩkĩ twathoma haha, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Iburahĩmu akĩigua ũhoro na akĩwĩtĩkia atĩ ndũrĩrĩ nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Ũguo nĩ kiugo kĩa Ngai aiguire. Nĩ tũranyita andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ tũkomire? Taha nĩ njũĩ ndionaga nja nyingĩ, ngoragwo ndĩ nyiki. Haleluya. Nĩ ngũcokerera laini ya 8. Haya. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, ugai ameni. Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro ũrĩa mwega. Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro ũrĩa mwega o mbere. Makiuga atĩa? Makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũgĩtũma Iburahĩmu oneke te mũthingu. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia na kũwĩtĩkĩra, akĩhunjĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na agĩtĩkia tondũ arĩ ithe wa wĩtĩkio. Akĩrwo ndũrĩrĩ ciothe nĩ irĩrathimagwo nĩ tondũ waku. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ tondũ waku. Reke tũthome kamũreni ga 9 na 10 ũnyitithanie. Nĩ ũndũ wa ũguo andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na Iburahĩmu. Haleluya. Ũcio warĩ mwĩtĩkia. Ugai ameni hau. Amũrĩ, andũ arĩa othe marũmagia maũndũ marĩa maathane nĩ watho maikaraga na kĩrumi, nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ o wothe ũtarĩrũmagia maũndũ mothe marĩa maandĩke ibuku-inĩ rĩa watho amekage. Bwana asifiwe sana. Ukwenda kũgwatwo nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Ukwenda kũgwatwo nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũteithia. Kwenda tũkinye verse 14. Na rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ mũmenyeku wega, ĩyo nĩ verse 11, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arũmagia watho. Nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu agatũũrio muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Haya, verse 12. Naguo watho ndumanĩte na wĩtĩkio, no rĩrĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrũmagia maũndũ ma watho nĩ agatũũrio muoyo nĩmo. Kristo nĩ atũkũrire harĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho, nĩ ũndũ wa ũrĩa agwatirwo nĩ kĩrumi kĩu ithenya ritũ, nĩgetha nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ,
mundu uria ucuritio muti iguru ni murume nigetha kirathimo kiria Ibrahimu arathimirwo nakio gikinyirire andu a nduriri iria ingi thiini wa Kristo Jesu niguo ati ni undu wa gwitikia twamukire roho uria wiranirwo kitwambe tukinyie hau turanie ciuria igiri mwanyita ati andu a Ngai tacoka kuri inyui ni muraigua Agalatia muri oho mwiroho-ini muri witikio-ini wa Ngai Babuloni litwikite gitumiro kia daimono na ndirakurire ndugakona ihenya raini-ini iyo ureke nguhe references ciothe iria roho wa Ngai andeithĩtie tondu ona tini nditongoragia ni roho mutheru na ndirakwira ni uhoro kurara kando tondu kuiguika tari uhoro mubange na ningwiraga uguo maingi ni kuri mabuku ngithoma uiguike tari ndemano winacio na nangikona cio ni njega ngirara kwa mundu ehagira mbere ya icembe tondu igiria andu marime tokona mugundu uria urarima ni wa gukombora ti waku thii ugure waku na wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha, Ngai witu ni aturirikane. Mundurume ndarutagira bara kwene na mundu mwega ndarutagira bara kwene. Thii wambie muciĩ waku, bara igukorage gwaku. Tari ithuĩ to tũrĩ athuri, bara itukoraga gũkũ, bara igukoraga gwaku. No ndũngĩthiĩ kũrutĩra ũrũme kwene, ndũngĩthiĩ kũrutĩra ũrũme kĩgongona-inĩ kĩene, ndũngĩthiĩ kũrutĩra bara Babuloni kwene. Bwana asifiwe sana. Gwaku nokuo bara igukoraga, kana nokuo umaga ũgathiĩ ũgatwara bara kũndũ kũngĩ tondũ wĩ wa bara. Na andũ a bara matirigaga, tiga kũreka itũra rĩgwe nĩ tondũ wa bara na kuga niĩ ndingĩhotwo. Wahotirwo tene, tondũ kũrĩa ũroiga ndũngĩhoterwo ti gwaku, kũrĩa ũroiga ndũngĩhoterwo ti kwanyu. Ndũngĩruta bara uri nyũmba yene uri bũrũri wa ũgeni, tondũ rĩngĩ ndũĩ ũngĩũrĩra kũ. Na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ mũgwĩtĩkania nani, nĩ mwĩtigĩrĩte kuna watho ũrĩa mũrũmagĩrĩra watho nakũu. Mũkaga Kenya mũkamaka, mũgakora gũkũ nginya kũrũga matawa. Nĩ ũkuona na kanjũ mzee hau mũnengere 50 na ũhoro ũcio thire. Kũrĩa warũga matawa nĩ kwandĩkĩrwo na ũgatũmĩrwo mbirũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ bũrũri wene nĩ ũrĩ watho, na ũngiuna watho wa bũrũri wene nĩ kũndipotwo. Ũngiuna watho uge ndũkũrĩha igoti bũrũri wene, kana ndũkũfail return icio, haiya ũgwĩkora igoti-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ wĩ bũrũri wene. Bũrũri wene ndũngĩhota gwathana ũrĩa ũngĩathana gwaku, na ndũngĩhota gwathana ũrĩa ũngĩathana kwanyu. Tarĩu andũ arĩa maheaga andũ ũikaro, ndũngĩtuĩka atĩ ngũhe ũikaro ũcoke gwakwa ũtuĩke atĩ ũroka hau kũruta thogithi ũkaigagĩrĩra metha-inĩ ũguo na nĩ ũikaro ngũhete na kĩnyatha gĩtune kĩandĩkĩtwo haha ũguo Kenya haku na matata. Nĩ ngũkũingata, twĩna kĩnyatha na kaveriti ka mang'ere na nĩ ũikaro ngũhete. Ngore ũikarĩire hau ũguo na kĩnyatha haha na gaticati hau kandĩkĩtwo Arsenal, wewe utaenda kwenu.
wikwene gia mitugo wikwene no nginya wikare na heshima no wigwaku ri ona ngenda guikara ndithi no gukuria wigwaku no wikwene fuata watho na waga kufuata watho ni ukuingatwo. Bwana asifiwe sana. Nyumba ya uthamaki ndingiaga watho. Mwathani arogocwo. Tondu andu aria mamiwi ni aingi, ona aria maramikararia ni aingi. Babuloni riambagiriria kugwa kahora kahora. Rituagwo gitumbiro kia ndaimono ni andu. Ila turahutiria hanini uhoro wa ngoma thuku. Na ni ngorire comment nyingi ndikenaga riria mura comment na ngakena riria murahoera ngoro ino ya githiri uyu wa Waithira. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni Ngai. Na nie nyendaga thayo, nyendaga gikeno, nyendaga wendani. Na wiro uyu tige guthinikanio. Tiga guthinikania ngoro ici tureheirwo haha ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Njirigite guikaria andu thi ngimera tutire audience eri, tuwe audience omwe, na ndahuthirire ni mundiritu ngira andu tuhuthagira audience omwe uguo ndagekwo uru tondu hari andu ndonete nima ndahuthirire ni mundiritu kimura tuhuthagira audience omwe na kuhuthira ni mundiritu riria mwambiriria kana riria mweka undu wa guthinikania ngoro ici agioka hari nie guke mutukanire agithi hari ucio ngi mutukanira na ni audience omwe uguo kanitha wa Ngai ni umwe. Kanitha wa Ngai ni uri ngwataniro, kanitha wa Ngai ni uri urumwe, kanitha wa Ngai ni uri wendo. Tiga kwenda guthondeka ati we niwe ukwendwo ni mundiritu gukira aria angi, tiga kwenda guthondeka ati we niwe ukwendwo ni Getrisila gukira aria angi. Aya ni andu agima, ni makuranite wega na magakurana uru. Haha hatiri mwana wa kiroho. Ndugecirie ni ukumisledia andu a Ngai, ndungihota. Ndugecirie ni ukugwithia Babuloni githire, ndungimigwithia. Ni njaragia, ni ndaraga andu akwa muririkane tuhuthagira audience omwe tondu woro-ini yaku ni respect kuona Getrisila, woro-ini yakwa ni ndiramwenda, ndirenda ni mundiritu ndahuthirire ni mundiritu, ni ndiramwenda woro-ini yakwa. Uguo kanitha wa Ngai ni uyu. Na nigetha kanitha uyu ndukagwe ri urabatara wendo, nigetha kanitha uyu ndukagwe ri urabatara ngwataniro, nigetha kanitha uyu ndugatuike ta Babuloni ri urabatara kwinyihia, ti kwiguthira andu githuri. Uyu weguthira githuri aroka hari nie ngenyihia, kana goka kuri nie kamwiguthira githuri nayo kamwenyihiria, karingika guthiaga atia. Babuloni mutego-ini, na niĩ ndikũgwĩra mwena wako na ndikagwĩre mwena waku. Kanitha wa Ngai wĩ mũtego-inĩ, kanitha wa Ngai wĩ cira-inĩ mũritũ nĩguo ndĩrenda kuga. Na ngũrire heanaga example na kĩgongona gĩa Theophilus, ndiendaga kũheana example na kanitha ingĩ ndikae gũthitangĩrwo piracy, kana ĩtagwo pirating kana ĩtagwo ndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũigua andũ a Ngai, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kuorire tene. Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ aromũhe ũũgĩ, na Ngai witũ aromũhe ũmenyo, na aromũhe ũtaũku. Mũnyitĩrĩre kanitha wa Ngai, mũnyitĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Kanitha nĩwe. Ndukagwithie Babuloni, mwĩrĩ ũcio waku tarekete ũtue Babuloni. Ndukae kũreka ũgwithio nĩ ndamathia.
ndukae kurekwo gwithio nĩ daimono, ndukae kurekwo gwithio nĩ saitani. Bwana asifiwe sana. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩa kũrutĩrwo magongona ma Ngai, ti ma gwĩkĩrwo, ti gĩa gwĩkĩrwo maũndũ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Na tondũ nyũmba ya ũthamaki nĩ ĩrĩ watho, na andũ arĩa mamĩũĩ no aingĩ, na mĩkararia ne ndingũĩ no aingĩ, ũigue no nyite. Rekei wĩra wa Ngai ũtuĩke wĩra wa Ngai. Rekei nyũmba ya Ngai ĩtuĩke nyũmba ya Ngai. Rekei ũtheru wa Ngai ũtuĩke ũtheru wa Ngai. Tareke thĩ ikare ũrĩa ĩtariĩ na kĩgongona kĩa Ngai gĩikare ũrĩa gĩtariĩ. Jesu witũ ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na daimono. Beliari ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na mũrũ wa Ngai kana na mũrũ wa mũndũ. Menyerera ndukae kũgũithia Babuloni. Menyerera ndukae kũhaka Babuloni gĩko ĩtuĩke gĩtumĩro kĩa daimono. Nĩ mbugo kuguo, nĩ igũ na Akalidai nĩ macũthagĩria makamenya na makoria ya nĩ maramenya kĩrĩa mareka. Akalidai mambaga kũmaka magaru atĩ moiga atĩa aya kama toĩ maũndũ maya nĩ ma gwitũ. Bwana asifiwe sana. Mĩario ĩno ĩkĩrĩ ya gwitũ, ĩno ĩtakĩrĩ mĩario ya kanitha, ĩno ĩtakĩrĩ mĩario ya kĩgongona. Na gĩũtũ maona na mũtungatĩri arumanĩire kĩgongona inya andũ mamakaga irumia kĩrĩ cia gwitũ kĩrabu. Irumina nĩ cia gwitũ irabu-inĩ ma makamaka. Akalidai mambaga kũmaka, mambaga kũmakia Akalidai. We wĩ mũmakia wa Akalidai. Atĩkĩ maya kĩrĩ maũndũ ma gwitũ ma nja ya itũũra. Wamarehe Babuloni nĩ yatuĩka gĩtumĩro kĩa daimono. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro gĩtwa ndaririu, tũrĩ ũrirukaga nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni, nĩ ũbataire ũcarie thahabu ĩna ũtheru. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Andũ a Ngai mũrĩ ho, tondũ nĩ mwakira mũno rĩu naniĩ, tondũ nĩ mwakira naniĩ mũreke ngire tũgĩkira nĩ ũguo tũrorane. Haleluya. Gwakinya hĩndĩ ya kwĩrana twĩrane. Teka atĩrĩrĩ na ndũkaigue wĩna thĩna, ũrĩkĩrĩrie kũguũrĩria Agalatia 3. Na wona warĩkĩrĩria Agalatia 3 nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũgĩa naguo, kũrĩ na revelation ũkũgĩa nayo, na kũrĩ na wĩtĩkio ũkũgĩa naguo, na kũrĩ na ũmenyo ũkũgĩa naguo. Na nĩ gũgũtuĩka atĩrĩrĩ, ti watho nĩ kũigua waiguire ũhoro ũkĩwĩtĩkia. Ũguo ti watho wathirwo ũrĩa ũgwĩka, nĩ ũhoro ũyũ waiguire ũkĩũtaũkwo ũkĩwĩtĩkia, nawe ũkĩwĩgwatĩra. Na wona wetĩkia ũkĩambĩrĩria kwĩgwatĩra wĩtĩkio ũcio na gwĩka maũndũ na wĩtĩkio. Githĩ ndwakĩigua na wataũkwo Ibrahimu nĩ gwĩtĩkia etĩkirie agĩtuo te mũthingu, naguo wĩtĩkio ũcio ũkĩrĩrwo ciĩranĩro agĩtuo ithe wa ũthingu. Na gwĩtuĩka ndũrĩrĩ ciothe irĩrathimagwo nĩ ũndũ wake. Na ikĩigua rĩngĩ tũkĩhoya tũkoiga Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka. Rekei tũtige kuma muoroto-inĩ ũrĩa twĩtĩirwo
akorwo twĩtĩirwo tũnyitirĩre ngoro ici igĩe na thayũ tũcinyitirĩrie na thayũ no ti gũcithinĩkania kana tũhana ta tũracitharana ũyũ nĩ wakwa ũyũ nĩ wakwa ũyũ nĩwe mũtongu mũno nĩ mwena wakwa ũyũ no nĩ nini baya indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai wakwa ũtugi wothe mwega umaga kũrĩ Ngai wakwa ũheani wa indo nĩ Ngai wathanaga inyuĩ nĩ Ngai ũmũtũmaga nginya kũrĩ niĩ na mũtũmagwo ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya ũtũmagwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya Mwathani Ngai witũ arokũiguĩre tha angĩkorwo nĩ kũigua waigua ũhoro na wawĩtĩkia ti watho rĩ ndũkĩoe kĩbarĩ gĩaku wĩtware angĩkorwo nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkia rĩ oya kĩbarĩ wĩtware haleluya ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku we Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jakubu werĩire Ibrahimu na ũkĩrĩra Jakubu Isaka nĩ kuga woigire nĩ harĩ we mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Daudi rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene wĩra ũyũ nĩ waku Ngai na niĩ ti niĩ njokanĩrĩirie andũ aya nĩwe macokanagĩrĩria andũ arĩa mokaga kĩgongona-inĩ njatha-inĩ arĩ mandry players nĩwe metaga ti gwathwo mathagwo nĩ gwĩtwo metagwo nĩ wĩtĩkio wao andũ arĩa mokaga every Sunday kĩgongona-inĩ nĩwe matũmaga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai mwagĩrĩru tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai wa igũrũ thamaka wĩra-inĩ waku Babuloni nĩ igũu na rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono nĩ ndarega kĩgongona gĩa Theophilus gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono nĩ ndarega kĩgongona gĩkĩ kũrutĩrwo magongona matagĩrĩire na matarakũgocithia magongona ma Akalidei na magongona ma ndũrĩrĩ nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũgambo ũyũ no ũcindanwo naguo gũkũ thĩ no igũrũ ndũngĩcindanwo naguo na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha Jehova ohora kĩrĩndĩ gĩaku kĩrĩa kĩohetwo nĩ ũndini kĩrĩa kĩohetwo nĩ igongona Jehova magongona mothe mangĩkorwo manarutĩrwo andũ arĩa wananengera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matakũgocithagia makuo handũ meciria nĩ ndeganĩte namo igongona nĩ itheru rĩa thakame ya gatũrũme igongona nĩ itheru rĩa thakame rĩraitĩkire mũtharaba-inĩ rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno ĩno Babuloni ndĩkũgwa thĩ yothe ĩno Babuloni ya Theophilus ndĩgũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndamathia nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai nĩ nduĩte matua gũkwambararia mũno Ngai na gũkũnenehia mũno nĩ ũyũ ũhũthũ wakwa nĩ ũyũ wonja wakwa no niĩ njũĩ wĩ Ngai tondũ ndĩ wĩra wa moko maku niwe wangũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ niwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩte na ũthure na ũnyamũre niwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnengere andũ aya thĩinĩ yothe Babuloni nĩ ĩgwĩte itũũra itũgĩru nĩ igũu makanitha marĩa matũgĩru nĩ magũu no Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ndũkareke Babuloni itũ ĩgwe na nĩyo Theophilus ndũkareke ĩthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndũkareke wĩra ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono nĩ ndarega lathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte na nĩwe ũmetĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao
ndaria kirathimo iguru ria ria matungataga na mbeca ciao. Jehova maririkane Ngai. Ni kuri magaruritwo meciria, ni kuri magaruritwo ngoro. Nowe irathimo ciaku ndugarurite. Irathimo mbeca cia mundu no igarurwo citwarwo haria irendwo. No kirathimo giaku ndugaruraga. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Wi Ngai utacenjagia tondu ithuĩ tũtirĩ kũgarũrwo meciria, ithuĩ tũtirĩ gũcenjio ngoro, ithuĩ tũrĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ore to andera model
twaithurana gokinya muthia turawe mwihokeku nginya muthia. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tarime kocio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane mwai roho cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo wenda kikaga twigũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yohana wa mbere inya mũraini wa 12 ikauga atiriri gutire mundu uri ona Ngai twatura twendaine Ngai ni aturaga thiini witu onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Jathaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwitira igongona ria Valentine kuri atumia na athuri adigwa neo single fathers, widows kana widowers tariki 14 mweri wa keri mwaka wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe mweri 14 nitwamwitira igongona ria single mothers na
windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Bishop witu uria turumbuitie nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ arenda tũkene twĩonagira angĩ magĩkena no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia arĩ Bishop witũ nĩ tũkaheo ihũa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega na inyuĩ. Mũthenya ũcio nĩ kwamũra nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atukenie tutire twaheo ihũa no mũthenya ũcio nĩ tũkaheo ihũa nĩgetha na ithuĩ rĩa wendo. Koguo singles na windows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tũkahoerwo nĩgetha mũthenya ũcio tũgakorwo twĩna gĩkeno tũkenanire na arĩa makenaga. Mũrathimwo mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na atumia arĩa angĩ makĩheo ihũa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihũa tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio. Thaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihũa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene no twĩna kĩene, twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha tũhe ihũa ona ithuĩ tũkene ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mũgoka kwĩonera nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mũgoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ ũgatwarwo guo ũgakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũhuona wa gũgũke ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia 50 mũraini wa mbere ekuga atĩrĩrĩ Jehova we nĩwe Ngai wakwa na niwe ndĩrĩtũragĩra ndĩrĩgathaga rĩtwa rĩaku tondũ nĩwĩkĩte maũndũ ma kũgegania nacio irĩra iria waheanire tene itirĩ ciagarũrũka na nĩhingie nama. Na nĩkĩo kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 nĩyo Sunday tũkũharĩrĩirie kĩgoco mwaki kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyiti
Tiogeni tukirutira Ngai igongona riri na rira twikaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team tũringithie nyĩmbo hamwe na kũmũgoca watheru. Na oroho tũrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Simei akĩruma mũndũ gwĩtwo Daudi ndamũrumaga mũkuhĩrĩirie. Uthome maandĩko wega. Tondũ nĩramenya nĩ maguta ma Ngai arang'ethanĩra na kĩ? Nĩ maguta ma Ngai arang'ethanĩra? Nĩ maandĩko moigaga nĩ mĩario amũikagĩria. Nacio thigari cia Daudi ikiuga reke tũguthũkĩre mũndũ ũrĩa ũguo arĩ harai. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa Shilo, Ngomongo Marũrũi Center. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata